Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition nĩ ĩtacũkĩte ikinya rĩa kuonania wendi wayo wa gũikara metha-inĩ ya mĩario ya ũiguano na thirikari na njĩra ya kwamũra andũ atano arĩa mekũmĩrũgamĩrĩra. Timu ĩno ĩgũtongorio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na amemba ayo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa, mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Opiyo Wandayi, Seneta wa Nyamira Okong'o Omogeni na mũmbunge wa Malindi Amina Mnyanzi. Ĩkĩrika mĩario-inĩ ĩno, ngwatanĩro ya Azimio ĩrenda mũbango ũyũ woe mweri ũmwe tu kuma tarĩki ĩmwe mweri wenana na ĩnyitĩrĩire atĩ gũtirĩ mwena wagĩrĩire kũrika mĩario-inĩ ĩno na ũkunderu wa maũndũ marĩa mangĩarĩrĩrio na gũkĩrĩ ũguo ĩrenda yũke na maũndũ mayo nayo thirikari ĩtemanie mayo. Maũndũ ma Azimio nĩ thogora wa mũtũrĩre, ũthũrimi wa gĩthurano kĩhĩtũku, kũgathĩka ũrũgamĩrĩri wa IEBC na njĩra ya ũiguithanĩrio, gũkuruhania andũ othe ũrũgamĩrĩri-inĩ wa bũrũri na gũtĩa ciama cia ũteti kũringana na watho. Cost of living ti ũndũ wa kwarĩrĩrio, nĩ maũndũ ma gwĩkwo. Na mwĩki nĩ ũrĩa wĩna hatamu ya uongozi, nĩ ũrĩa wĩ thirikari-inĩ tondũ nĩwe ũgũ implement policies. Mwena wa thirikari ũgĩetererwo ũtemanie timu ĩrĩa ĩkũmĩrũgamĩrĩra, wakiri na mũtaaramu wa watho Bobby Mukangi anyitĩrĩire atĩ gatiba ya mwaka wa 2010 ĩkĩhingia mĩaka 13 rĩu ĩna kĩhonia kĩa mathĩna mothe ma ũteti marĩa mecokagĩra o thutha wa gĩthurano kuma mwaka ũrĩa yakindĩrirwo na arĩa maikaraga magĩcokagia na thutha ũhotani ũyũ nĩ ateti. You cannot use the same people who, for instance, created a problem to give you solutions to that problem. And perhaps that is why we find ourselves going in circles, because we are still the same people, we still have the same political personalities, with the same political thinking, at the one end of the problem emerging at the other end as the solution. Athathaũri a maũndũ ma ũteti nao manyitĩrĩire atĩ atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ maya gũkorwo nĩo matarenda mũbango ũyũ ona makĩria tondũ cira ũgĩtuithanio na moimĩrĩra ma mĩario ya ũiguano ta ĩno ĩrĩa yanatabanio na hau kabere yaya gũthingithia mĩbango ya ateti aingĩ. Na ũira nĩ mũiganu atĩ kũngĩũka thirikari ĩtuĩke nĩ kũgayanwo, Rigathĩ no akorwo atarĩ na hinya mũno. Ririkana ona nginya setup ĩrĩa ĩho thaa ici ya thirikari ya Kenya Kwanza no ĩrĩ na kaũndũ gatũmaga mone ta matatĩagwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩrora andũ a megwĩtwo Mudavadi na Rigathĩ ũrĩa makoragwo makĩigananio ũguo, nĩ ũkuona andũ a Nyĩrĩ kana rĩngĩ Mount Kenya per se nĩ mationaga ta ũrĩa na control ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo deputy president. Koguo guoya ũcio wĩho, angĩkorwo nĩ maretigĩra Mudavadi thaa ici, nĩ ũkuona rĩu ningĩ mũndũ ta Raila angĩingĩra, Kalonzo aingĩre, mũndũ ũgwĩtwo Martha aingĩre hau, na acio nĩ megũkorwo na uge ũngĩ, nĩ ũkuona Rigathĩ ahota gũtuĩka irrelevant in a way. It will bring about the struggle of looking for a kingpin of Mount Kenya, and this will give a power struggle, birth of power struggle between two people, most likely Professor Kithure Kindiki and the Deputy President Rigathi Gachagua. In politics, anything is possible. There is a possibility of handshake and there is a possibility of having no handshake. President William Ruto akoretwo akĩnyitĩrĩra atĩ ndarĩ na itanya rĩa kũgayana thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro kana gũtonya ũiguithanio-inĩ o wothe ũngĩcenjia ũrĩa metainwo na arĩa mamũnyitire mbaru ũrugarĩ-inĩ wa kambĩini. No ataramu ũteti maroiga atĩ kĩĩranĩro gĩkĩ ti kĩndũ mũndũ angĩtwara bengi tondũ ona President Uhuru Kenyatta arĩ na mũrũgamo o ta ũyũ ĩndĩ maũndũ marĩkĩrĩirie mũgarũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.